Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ rĩkorwo rĩ ihinda rĩa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti kamwe wa Kang'ethe ngwĩciria athiĩte kũrora Waititũ akinyĩte ha nĩgetha makorwo kahinda getĩkĩra nĩ megũthiĩ na mbere na ihinda rĩao no reke ithuĩ twambe tũrore ũhoro wa mĩciĩ itũ na ũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ kũhana na thĩinĩ wa studio twĩna Jane Gĩcũkĩ na Jane Gĩcũkĩ twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa social media icenjetie muonere wa maũndũ family-inĩ citũ uria social media ithiĩte na mbere na kũhutia family citũ no icihutie wega na no cihutie ũru no yagire kuhutia mĩciĩ itũ na njĩra ihana atĩa korwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba itũ SMS nĩ 22488 kũhana atĩa Madam Jane ndirĩ na ũru gĩthĩnji ũrĩ okuo ndirĩ na kaũru nĩ wekire kana wokire hĩndĩ ĩngĩ tũkĩhe ciana kĩndũ gĩa gũcoka thukuru tũrehoka cirĩ thukuru na ciĩna thayũ ciana ciĩ thukuru na nyambe ndume ngeithi kuma mwanake ũrĩa wĩtagwo Bishop Gigi na iretu ake nĩ manjĩra ngũgeithie ndoka gũkũ na kanitha wa Bethel Gospel Assembly kũrĩa Juja nĩguo gĩthĩnji nĩ ngenete mũno mĩario ĩrĩa twaragia haha ti ya tũhũ ngoretwo na gĩkundi kĩa andũ anini nĩ manjaragĩria mũno na gũtũma feedback nĩ actually ndĩronire andũ arĩa matwĩroragĩra haha rĩrĩa waragia ũhoro wa ciana nĩ andũ anini na nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ manjereire mũno kũrĩa wabici tũkaria mũno na nĩndĩraigua na need very much encouraged koguo ciana no irathoma na cioka nĩ ciũkaga tũkaria na ndĩreciria maũndũ no marathiĩ makĩhoragĩra na aciari nao Ngai no aramateithia nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ rĩu rĩ nĩ njũĩ mũkĩrana kanjĩra njamba etagwo Gĩcũkĩ Gigi rĩ ndarora mĩaka yaku rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na social media koguo ndigwĩciria mũkiuhana na njĩtĩkĩre hũthĩre kĩrĩa yaku gũtiarĩ na social media hĩndĩ ĩyo kwahanaga atĩ ũkĩringithania na rĩu hĩndĩ itũ gũtiarĩ tiga rĩu social media gũtiarĩ thimũ to niĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩyo ya mwaka wa 2099 nĩrio ndiũĩ kana nĩ warĩkĩtie cukuru na hau ũguo maica marĩ mega mũno ũndũ wa mbere gũtiakoragwo maheni maya mekuo ma thimũ to mũndũ nĩ agũkwĩra ndĩ haha ũhũrĩre thimũ tarĩu ngĩũka gũkũ ũnjũrie ũkinyĩte ha ngakwĩra nĩ hĩndĩ ndĩraingĩra gate-inĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ndĩrauma gĩtanda tarũ kama ndiero baba era kama weha nĩ tũcio nĩ gũtwĩra tũkĩrĩkĩrĩria mũkwaranĩria rĩ mwaranagĩria atĩ kana mũranaga hĩndĩ ĩyo tarĩu niĩ ngũhe my real life experience gĩthĩnji rĩrĩa niĩ ndabangaga ũhiki wakwa rĩ niĩ twarutaga wĩra ithuothe kũrĩa Dar es Salaam Tanzania tũgĩgĩcoat ũhiki witũ twekagĩra Nairobi kũndũ gwĩtagwo Mathare North nĩngwĩraga karugano ndambĩrĩirie mũtũrĩre harĩa Mathare North kwa twagũraga gĩthũkũma warĩaga capa ya ciringi 10 ndakĩona ndahora hau bogo indi ndĩhoĩ mũno no kahũna na to nĩguo ndathomaga kanitha ndĩ mũirĩtu no hiki twekagĩra Mathare North aciari akwa marĩ Nyĩrĩ na aciari a mũthuri wakwa marĩ Nyahururu rĩu nĩ ũrake imagine kũbanga maũndũ mau mothe na gũtirĩ na thimũ no andũ nĩ makoragwo marĩ andũ ehokeku mũno mwacemania mũkerana rũciũ tũgacemania harĩa tirum tarũ group ya ũhiki tarũ kamĩtĩ ya ũhiki wa mĩtaga atĩa twacemanagia ũguo mũkerana mũgacemania harĩa tugeta harĩa YMCA na nĩguo gwathiaga na andũ magacemania andũ nĩ kwari ũhoro wa ma andũ nĩ maragia ma mũno rĩu mwathiaga ũguo mũgacemania mũkerana aciari nĩ magoka mũciĩ mũthenya mũna na magoka thaa cigana ona we ũgathiĩ ũkauga kwanyu na nĩguo gwathiaga na andũ nĩ metigĩrĩte ngwĩciria andũ nĩ marĩ na ũhoro wa ma na gwĩciria gwĩtigĩra Ngai gũgĩũka thimũ nĩcio ici nĩcio ngwĩciria tondũ niĩ background yakwa ndĩ mwarimũ Bwana Gĩthĩnji rĩ twĩragwo tũthomithie from known to unknown kana ũhoro ũrĩa ũĩ ũrĩa ciana ciũĩ ũcoke rĩu ũmere ũguo matoĩ ũguo ũrenda kũmathomithia internet kana ũhoro wa thimũ ndironire ka research karekĩtwo atĩ thĩinĩ wa Kenya asilimia kana kiwango kia 98% nĩo mena thimũ andũ 9 harĩ 10 andũ 9 harĩ 10 rĩu no ũkĩimagine na rĩu asilimia ĩno 98% Gĩthĩnji ngwĩciria twambe tuge twari ũhoro wa wega
kana uigĩrĩrĩku wa internet kana wa thimũ nĩ yokire gũtũteithia mũno. Ta rĩu rĩrĩa ũranjĩraga njũke gũkũ rĩ, ũngĩrahũrire ngari mwaki ũke kũnjetha o kũrĩa gwitũ Juja, koguo ũkahota kũnginyĩra ndũrĩ shua, rĩu ũgakĩhota kũnginyĩra wega, tũgakĩaria tũkaranĩria, koguo ĩyo nĩ faida yokire nene mũno. Na hĩndĩ yothe change ĩgĩũka, tondũ ĩno nĩ change yokire nene mũno rĩ, yũkaga na mawega na maũru. No niĩ ndĩreciria ingĩũrio ũmũthĩ, mawega tũngĩkĩra mawega na maũru ratiri-inĩ rĩ, ndĩona ya maũru ta tekũgwa tekũritũha ta gakiro ta gakũritũha ta cukari ũrekĩrwo kĩmĩko, ndĩigua nĩ ũragwa mũno. Rĩu internet ĩno ĩrokire gĩthĩnji rĩ, number one, family. Mũingĩraga nyũmba inyuothe, kuma mũthuri, mũtumia, ciana, mũkĩingĩra ũguo ũkona mũndũ wothe thimũ-inĩ. Alafu he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire kũrĩ na mental illness family-inĩ, tondũ ũrona mũndũ arĩ gathimũ-inĩ gake ũkona atheka wiki ageturwo akeng'aũrĩra akorio nĩ ciana, dadi unacheka nini, we achana na mimi tondũ arĩ o harĩa, tondũ gĩ kaũndũ karĩa ningĩ arororera rĩ tiga gĩkĩro gĩa ciana ũkona nĩ athitũka. He mũndũ wamuona, tondũ ndagwĩciria he mũndũ ũramuona agĩtheka. Ugacoka he mũtumia ũngĩ wanjĩrire okĩte counseling atĩ nĩ aratuĩkire very disappointed, mwana athiĩte thimũ-inĩ, ĩndũ mwana nĩ okaga kũnyita haha, akĩrora baba wao rĩ, arerorera nĩ pornography. Atĩ mwana akĩmũria, dadi kwani unaangalia mama, huyu mama hana nguo. Rĩu no agĩkĩhũtha kana ikobi, ndũĩ rĩu nĩ athitũka. Kaĩ he mũndũ ũngĩ ũrona, tondũ ũhoro ũyũ ũgũkuĩte, ona ũreciria wĩ wiki, koguo maũndũ maya ũreonera wĩ wiki, koguo ona mwana nĩ agũka one ta ndagĩka 2 ũtarĩ ũrarealize hau. Koguo rĩ, wona waingĩra, he kabica kangĩ ndĩrona gagĩcirculate social media, andũ mathiĩte gĩcagi gũcerera, na tũgĩthiĩ gũcerera nyina Gĩtonga kũrĩa Nyĩrĩ, tũgakĩingĩra twĩ harĩa metha-inĩ rĩ, o mũndũ akĩingĩra, tondũ gĩthĩnji mathimũ, ũkĩingĩra wendagĩra tu ũikare thĩ, kĩndũ kĩa mbere ũkarutaga thimũ, ĩndũ kĩrĩ na data, akorwo ciana ciaku itara ngaigua manjĩraga mamini hotspot, mũkambĩrĩria inyuothe mwĩ hau, na rĩu mũthire gũcerera, ũmatwarire magacerere cũcũ wao. Koguo cũcũ okire hau wiki, niĩ ndĩ hau thimũ-inĩ nĩ ndĩraria na arata akwa, he maũndũ ndĩrerorera, rĩu ũyũ mũthire gũcerera mũmũtwarĩire stress. Tareke njũrie, yani nĩ ranina rĩrĩ, no nĩguo tũraranĩria nawe, communication ĩno ya face to face. Exactly. Ako he kĩndũ kĩninĩtwo nĩ ũhoro wa communication. Na rĩu maũthĩna maya ũrona maingĩ nginya in families kana society, nĩ ũhoro ũyũ atĩ today mwaingĩra nyũmba, ũrĩa andũ makinyaga nyũmba, mũthuri agakĩiga hau agethamba, ciana mũkaingĩra hau mũkambania mwatinda atĩa, no anyita mũndũ okaga gũthiĩ na continuation no ũrĩa watinda ũkĩona thimũ-inĩ. Rĩu rĩ kwaranĩria nĩ gwathirire, to an extent nginya ngari-inĩ, ndiũ kana onaga waingĩra kamatatũ rĩrĩa onaga mũndũ othe thimũ-inĩ yake, mũndũ othe thimũ-inĩ, rĩngĩ nĩ gũtheka maratheka, ũkaigua ũngĩ nake angekĩrĩte ona matiramaindi no wĩ kũu nĩkĩ arona, ũgatwarwo nginya maũndũ mangĩ, nginya ngari ĩyo ingĩrĩte harĩa mbere rĩ, maũndũ marĩa maronanio rĩ, yani ũratwarwo kũu by force. Rĩngĩ maũndũ marĩa maronanio harĩa nginya nĩ nyĩmbo yo na ndũrenda, tondũ he nyĩmbo ingĩ ikĩinagwo ũkarigwo atĩ ĩndĩkorire gũkũ atĩa. Ona ũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio no acokaga, tondũ no agĩcokaga rĩngĩ akarikĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo kũinaga rĩngĩ no kakiuma hai, hĩndĩ ĩrĩa agacoke arikĩre yo nĩ rwĩmbo rũu aigaga atĩa, iyo gakĩrigwo, but icio nĩ story for another day. Haya, tũroka tũkaiga atĩrĩrĩ, communication ĩno ya mũndũ kwaranĩria, ũguo tũraranĩria torĩa tũikaraga riko-inĩ, baba wokaga twarĩria hau riko-inĩ twĩna mami na ciana citũ, ũndũ ũcio nĩ wathirire rĩu. Nĩ wathirire na ũninĩtwo nĩ ndeto ĩno ĩretwo thimũ, na it is very very unfortunate, tondũ nĩ twagire time. Rũgano rũrĩa ruothe twaragia haha gĩthĩnji ya too busy syndrome, TB, one of the causes nĩ thimũ, tondũ mũciari ndagĩka iria nini ona handũ aikare thĩ arie na ciana ciake,
thimũ-inĩ na thimũ-inĩ ĩno rĩ no ĩkorwo he maũndũ mega areka na noko ngwĩraga rĩu tũkuaga wĩra wona uma gũkũ gĩthĩnjire ũgakua wĩra ningĩ extension kaũtwara mũciĩ rĩu rĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩrĩ tũgaikara thĩ twaranĩrie tareke ndĩũria atĩrĩrĩ na haha Madam Jane onjĩtĩkĩrie njũrie nĩkĩ gĩtũmaga mũthuri na mũtumia ona na ciana marĩ thimũ-inĩ na me nyũmba no ũtirĩ ũrabuata ũrĩa ũngĩ they are not even following each other tarĩu atĩrĩrĩ tũtikwaranĩrio na mararanĩria atĩ na thimũ ĩyo nganjĩtio tio mararanĩria mũndũ araranĩria no ũrĩa araria no ũngĩ mwana araria ĩndi kwĩrire atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩwonaga mwĩ nyũmba kana ona handũ mũthiĩte ona igongona handũ ũkona mũndũ wega thimũ-inĩ gake ũkona mũndũ ũcio atheka haiya agathitũkĩra rĩmwe andũ nĩ mamwĩroreire nĩ agũthekaga rĩu nona njohi ĩno tũrahũra gĩthĩnji rĩ addiction twaragia ũhoro wa addiction reke ngwĩre akohe Kenyans tuge kĩndũ 90% nĩ mabataire moyo nĩ thirikari matwarwo rehab ndiũĩ kana nĩ kũrĩ rehab ya internet Kenyans have become yani addiction ya thimũ gwĩciria solution na by the way niĩ nĩ ndĩrandĩkĩire Excellency second lady gĩthĩnji nĩ ngũkuonia thimũ-inĩ yakwa Pastor Dorcas tondũ harĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthumbũra mũno o ũhoro ũyũ wa internet andũ aya meĩtaga celebs rĩu mbeca ndũĩ nĩ cigĩethetwo na njĩra ciothe including internet ĩyo ĩno to rĩu nĩ ũrenda ũthondeke ga TikTok harĩa gĩthĩnji ngĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ ũndũire witũ kana mũndũ kana the core values iria twarerirwo nacio ta rĩu rĩ harĩ ngĩ ndĩronire mũndũ nĩ expectant kana nĩ mũritũ akehũra mbica arĩ almost naked nwanyita araiga atĩ citagwo boom shoot baby bum shoot na mũthuri nake atũrĩtie maru hau anyitĩte ndeno akaigĩrĩra mũtwe hau to ũru ũguo nyuĩ mũrona nĩ wega rĩ ti ũru na ndikuga nĩ ũru mendithi rĩu ngoria atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ tondũ one no wĩke ũguo tondũ ũkĩrĩ mũndũ mũnini na ciana ici ũragĩa rĩ internet does not forgive no ũguo kaũndũ karĩa gĩthĩnji ũhoro ndĩrario mũthĩ he mĩaka ĩgoka rĩrĩa rĩngĩ ngatuĩka president wa bũrũri ũyũ he mũndũ ũgakaruta either kahe mileage kana kanine koguo internet ndĩrĩ hĩndĩ ĩkohera rĩu nĩ wagĩikara ũguo wĩ njaga ĩgacoka ĩgaikio social media rĩu ndĩroragia ha Excellency Dorcas atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka gũkorwo hena gĩcungi atĩ kĩndũ gĩothe kĩraikio tondũ mũndũ ũcio aikia mbica ĩyo mwana ũrĩa wakwa wĩtagwo Winnie kana Elsie kana Angel nĩ agũthiĩ hau internet-inĩ ĩyo na ahote nyũmba no ngorwo ndĩna control no kũrĩa thire gũthoma rĩ do I have the control ndirĩ koguo rĩ agũthiĩ nĩ ndũrĩte ndĩmwĩrĩte mũirĩtu nĩ ehumbaga nĩ ahumbagĩra njaga ndiũ kana nyito ndĩrauga no harĩa he mũndũ waikia kĩndũ na rĩu rĩ ciana ici rĩ nĩ irathoma na maũndũ maingĩ mũno na internet rĩu athiĩ harĩa rĩ arora ndeto ĩyo rĩ ũgacoka ũngĩ nake ngona o macerebu maya acio ngwĩciria ako harĩa andũ nao mabataire gwetherwo rehab nĩ acio nao tondũ I think they are living a lie ndikĩũĩ kana nĩ mbeca cikĩagire nĩ gwethwo irethwo na hinya mũno ũgacoka ũkona ũngĩ nake nĩ atũingĩria mataneti tondũ ndĩreciria ũhoro ũcio nĩ private tondũ mũka nĩ aragĩa mwana tũkaingĩrio kũrĩa tũgathiĩ ithuothe kũrĩa mataneti agathiĩ ndeto iria ithuĩ tũtabataire kuona tũcibataire kuonwo nĩ ndagĩtarĩ wiki no ũragĩa mwana ithuĩ nĩ tũronio rĩu rĩ ndĩra request na no tondũ wakĩnjũria kĩũria kĩu rĩ ha Excellency on our first lady in this nation morals cia bũrũri rĩu ndĩreciria it is the high time rĩu tuge enough is enough akorwo we nĩ ũrenda gwetha mbeca rĩ thondeka entity gaku content njega nyamũ at least nĩ ĩrateithia andũ
no tige ithuĩ tũtienda kuona njaga ya mũndũ no ĩyo nĩ yaku na mũthuri waku reke ngwire tiga gũtuonia tondũ tũcoka twamba kwaria in a nutshell nĩgetha tũcoke thiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ wone internet na tũmĩrore practically maũndũ marĩa ĩrahutia mĩciĩ itũ namo ndĩrakwĩra rĩu thikũ ici kĩndũ kĩrĩa kĩrendia mũno nĩ ũthaka wa mũirĩtu na mũmbĩre wake nĩguo atĩ ona nĩrona ona mwanake atĩ nĩgetha wendie kĩndũ ayona iko nĩ ngari ũkwendagia ũrenda ũhũrwo kĩndũ-inĩ kĩu ũrendia wĩ njaga rĩu rĩ ũthaka uge nĩ kuga atĩa kwĩragwo mũthũngũ augire atĩrĩrĩ the beauty is in the eyes of the beholder nĩguo gĩthĩnji rĩu we rĩ mũtumia ũrĩa wĩ nake nyũmba rĩ wamũhikirie tondũ nĩ mũthaka niĩ nani njũĩ gũtirĩ mũtumia thĩ no mũthaka kũngĩra rĩu nĩ atĩrĩrĩ we ũreciria mũndũ ũcio ũramũposi hau nĩ mũthaka nĩwe ũĩ no ithuĩ nĩ waku no ithuĩ tũtiũĩ ũguo nĩrona confusion nĩrona atĩrĩrĩ tondũ wĩ mũtarani haha rĩ na ta mũraikĩrio takataka ona mũtarabatara nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ gĩcungi gĩkĩ rĩ gĩkũ niĩ kĩu nĩkĩo njetereire tondũ rĩu rĩ takataka ĩno yothe tũraikĩrio irĩ tũtiramĩnid tũhe information tiga gũtuonia ithuĩ nĩ twagĩire ciana na Ngai no tũrathima no tũkuongerera ingĩ nyingĩ na andũ no marathiĩ tiwe wa mbere kũgĩa mwana andũ no magũthiĩ na mbere na kũgĩa ciana no nĩ atĩrĩrĩ morals and values mĩtugo ĩno yathire kũ mbeca ici ona ũgĩciethaga rĩ nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ harĩ andũ matarenda kuona njaga yaku ndĩrenda kuga njaga yaku nĩ yaku na mũthuri waku kũrathiĩ kũgĩra mwana rĩ niwe na mũthuri waku tiga kuonia andũ othe maũndũ maya na rĩu rĩ na ndeto ingĩ irario itarĩ njega mũno yani he mĩario tũtabataire gũkorwo tũkĩaria to maũndũ marĩa ndĩraria haha njugire atĩrĩrĩ I should take it upon my responsibility kũmenya ndeto iria ndĩraria haha rĩ nĩ ira affected na mũciari ta ũrĩa ũgĩgũciarĩte niĩ nĩguo ndathomithirio mũndũ wothe wĩ rika rĩa mũciari wakwa ũcio nĩ mũciari wakwa koguo ndeto ici cikiumĩra ũguo rĩ nĩ ndĩreyũria receiver no ndeto ici takataka ici ndariri ici ciothe rĩ nĩ ndĩramenya baba witũ no athiĩ ũguo erorere nake enyone ndĩ njaga na menya andũ macokete gwĩka rĩu tũthiĩ mĩciĩ-inĩ rĩu twathiĩ internet na social media mĩciĩ-inĩ rĩu kũhe maũndũ marĩa practical ngoretwo ngĩka research yakwa ũkoraga mũthuri na mũtumia they don't follow each other nĩ mablokanĩte rĩu no Rĩu we ũrekia tondũ ndĩramenya mũtumia waku ndekuona but unfortunately ũru kĩndũ gĩathiĩ kũrĩa social media rĩ mũtumia waku no arĩ arata makũrũmagĩrĩra kana mũthuri waku nĩ arata makũrũmagĩrĩra no we ndũreciria nĩ rĩu magathi maga screenshot mageka atĩa makamũtũmĩra rĩu we kanitha-inĩ kana we kũrĩa uma ũgatũmĩrwo gabicokero Ngai rora mũthuri guo nĩ ũratwak rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ maritũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ social media ti kĩndũ atĩ kĩhithe mũno ndũĩ tiwe ũthondekete kanyũmba karĩa wakĩte harĩa gĩthĩnji rĩ kanyũmba kau no ũhote kũhinga na gũtikaingĩre mũndũ ũrĩa ũtarenda no rĩu rĩ nyamũ ĩno ithuothe nĩ kũreherwo tũreheirwo koguo rĩ we ndũrĩ controller wa ũhoro ũyũ na ũkinyĩra ũ koguo information ĩrĩa yothe ũrarelease ũgĩciragia nĩ wani block kana nĩ wa block gĩthĩnji ũmenye in one way or the other no ĩrĩtuĩka exposed ndiũ kana nĩrona mũndũ arathiĩ aka expose he andũ ĩtagwo ĩyo internet bullying ũkona mũndũ ekire kaũndũ mena mwendwa wake ta rĩu tareke ndakũhete rũgano rũu gĩthĩnji mũtumia agathiĩ kũrĩa nja ya bũrũri agathiĩ akoyana na mũndũ mendũgũ nĩ atiga mũthuri kũ ndiũ ũrĩa magĩthire makĩhĩngĩcana tũbice tũrĩa makĩhũragwo makenete rĩ agĩetha mũthuri wa mũtumia ũrĩkũ ũrĩa ũtigĩtwo gũkũ akĩmũikĩria no anyita andũ nĩ ivo tivo we wekaga ũguo nĩkĩ kĩragĩtũma ũthiĩ kũrĩa ũtuĩke unfaithful hau hatirĩ ivo hau tige kũigĩrĩra ngoma nĩ harĩa tugaga atĩ hau ngoma ndũĩ nĩ ara celebrate mũgĩkoigaga atĩrĩ hanyita na ũguo rĩu tũrore nakũ rĩu rĩ ndũĩ we ũreka ũhithĩte mũno no ũrĩa ũreka ti wega koguo na ngoma rĩu akoragwo akĩhũra mũhũri koguo no nginya arĩ make sure nĩ agũconora koguo mũthuri agĩgĩtũmĩrwo mbica irĩkũ agĩgĩtũmĩrwo mbica icio rĩu mũtumia ũcio nĩ ahũrĩire thimũ tondũ rĩu mũthuri amwĩrire na amũtigĩra ciana gũkũ akĩharĩria nĩgetha eke atĩa amũjoin rĩu mũthuri akĩmwĩra niĩ ngũraga twana tũtũ twandigĩire
na njoke njoe ndege ngukore njoke ngunine uhoro ucio wike atia no Ngai ni andeithirie na ngihota kundiru na case iyo na igisettle down tondoririe muthuri ucio twacemania ndamuririe atire githinji to no wega gwiteithia andu othe ngimuria mieri yothe 8 tondu anjira ni mieri 8 mutumia akoretwo na kuria ri we ukoretwo wi horia than thou we faithful akinjira acai ona ndina kana handu ndi mudrume ngikimwira riu ri reke tutige kwanirira uhoro uyu wi tukire hau wi koguo nawe no hari uria mwe nake ri ataikirie kabisa kana atakuhurire kabisa ri ndona endo anyita ona no hari utahurirwo ki kabisa koguo ri reke tuohanire nigetha tuthie na mbere no uhoro ucio gigithira riu turenda kuga atiriri internet family korwo no tuhote kuhuthira internet wega ati ni tuoka muciĩ tugaikara thi as a family tukamenya atire tariu internet ri ni ndimihuthagira muno na uhoro wa Bible study no anyita ugakorwo ni mwe Bible study family ri ni murahota kwirana hau harathio reke tuthomeo kana twikio haya CBC ni murahota guthoma he maundu tungika mega muno ma internet the same internet ino githinji akorwo he cases shininite families immorality akorwo he kindu kibreakite families ni internet na specifically thimu riu muthuri thiko ci he maundu maingi muno thici mwici twena cio ndigwa ni iratrako ugekira app thimu-ine yaku nyina ci kwagiikirio ka message karamba kugwa ngona ukona kabisa gothe gageikio ukona maracemania ukona riu riria ugakumba so ugithie mukiwa mugua mucemanie haria muthaiga ri nyina ciku niwe uramutunga hau haya ni muoka haya ni muoka mwe karibu riu ri jugire nyamu ino ndire na control kindu utathondekete kutiga gwiciria he thiri we nayo nene ureka hau reke tombe tutige kurora maurwe turore mega ni mega mari ku thimu social media giteithia gukuria family tondu nona twero na dedication onu yakora mundu endete thimu ginya ukira uri endete maundu mari magi mothe areka kinya nyumba ni maundu mari mega mari yo-ini social media yo magikuria family icio ciambe ciagire tuke turore mauru nigetha tuke tucarie solution mawega ni maingi muno otoria njugire tari thimu ino ri undu wa mbere ni communication ikameko gukorwo very easy that onore uraya ni ukwaria na family yaku riu ti uria wa mundu athia uraya mukariganirwo riu ni njaririe Rũciinĩ na murata wakwa we US twaria wega riu nona uhoro ucio ni wahutha communication kuria guothe muthie aiko he kindu haya uhoro ucio ngitariu ni communication in terms of tariu besha ringi ni urenda mbeca ni ukwamite handu uthire na guku nyiri wakwama ni ukwira mutumia waku njikiria ki iyo no advantage handu hagutinda ugithie hau gukomba mundu anga ona mutoya-ine koguo ri igaguteithiriria undu ucio ngi guthoma internet yo thiko ici niwe yatuthomithia Google wathie weka degree diploma ino niyo professor ni ratutheteithia gwika atia guthoma na thimu ino still no eteteithie tariu he uhoro wa health ndiona andu aingi riu ni marateithio ni thimu ino mugathie hau as a family o mundu ena kina arthritis niki tungika koguo ri ona health tondu thimu ino ina maundu maingi muno koguo ina nutshell he maundu maingi muno ta family tungiteithika tukauga atiriri nigetha to detox tarekei turore ithuothe haha tugekira haria thimu-ino ithuothe tukerorera koguo tukamenya Rũciinĩ ri tukaria ka ovacado no anyita koguo ina mawega maingi muno thimu ino no riu ri njugire ati twekira ratiri-ini ri mwena uyu riu tuke mauru twiga atiriri addiction ni kindu kimwe gikoretwo gikinene muno ati ugakora muciĩ gutiri mundu raria na mundu ungi ona riko gutire ukiguthwo ngeti na uti mundu rathi gwika tondu andu othe mekirite nginya mwe headphones nigetha ndukaigwika kiria ureka niratuma family ciahukane gikumenya mundu thina wa mundu uria ungi mwinake muriganite na mwinake nyumba thiini tiratuma nitumite not it will it has already done koguo mwaingira nyumba undu wa mbere thimu actually mundu ona wonaga mwana nginya thukuru nginya primary tondu guti mundu riu utari na thimu
nginya ciana iria cie primary ona aririkanaga ekirathi haria aratigiriire ka movie kana haria aratigiriire TikTok koguo ri ona ekirathi araririkana ainuke undu wa mbere athie geke atia koguo na ithuire ukainuka kindu theinya cio tuku mwana kinya oguo handu oe homework ekeri enda gũthii na mbere na TikTok we nawe githĩ ndũgĩcereirwo wĩra-inĩ koguo mwana ũcio agakoma ndaneka homework na ndũĩ tondũ ona ndũrĩ na time ĩyo nawe tondũ wakinya thaa 4 rĩ ũndũ wa mbere he tũbiacara ũtakũrĩkĩtie thimũ-inĩ he kairĩtu wao kwĩrĩte he kĩndũ ngwendaga ũndũmĩre to communication ndũrĩkĩtie kana yani continuation ĩyo ya internet koguo wakinya mũciĩ rĩ handũ ũrore ciana nĩkĩ ciatinda igĩka we ũgathiĩ na mbere na thimũ ũhoro ũcio ũgakorwo ũtarĩ mwega gĩthĩnji rĩu rĩ mwana ũkahũrĩrwo thimũ mwana ndaneka homework rĩu oka kũnegenia mwana ona ndũnarora ndũnamuona yani family issues cigakorwo nĩ cia sabaratakire imesabaratika nĩ ũndũ wa thimũ ndĩra twambe twĩkĩre tũgĩcokera tũkĩũria atĩrĩrĩ tũkũrora nako tondũ maũndũ megũkinya hau atĩ nginya mĩciĩ nĩ tũraremwo nĩ tũtingĩhota kwaranĩria ni na mũtumia wake tũtingĩanĩria tondũ thimũ-inĩ mwana thimũ-inĩ na mwana agĩkinya mũciĩ dadi ni hotspot ye ni hotspot mũgĩkinya handũ mam ni hotspot ni hotspot maũndũ tũrakorwo tũkĩigua ithuothe twĩna ciana gwitũ mĩciĩ na nĩ tũkũgeria kũrora nĩ atĩa tũngĩhota kũhũthĩra rĩu internet yo kana social media na njĩra njega kũhota kũrũmia mĩciĩ itũ ikorwo na kĩũria kana woni tũtũmĩre namba itũ SMS nĩ 2288 nĩ tũracokereria thutha ya kahinda gatarĩ kũraya. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet.